Koiga githomo gia CBC ni githomo kiega no ni kiraga gukinyanira ni undu wa kwaga mbeca njiganu, kwaga irathi njiganu, kwaga arutani aiganu. Ni undu wa uguo thirikari ni kubatarwo igerie muno nigetha githomo giki gitigathinikane, irehe indo iria ciaganiriire na mahinda. Thukuru itige gucererwo muno itanaheo mbia, tamu gigathie muno. Ni twaria uhoro wa urigitani na tukoiga ati urigitani ni ugite na thina ni tondu marigitari na andu amwe marutaga wira mathibitari ni magomete. No uhoro ucio ni uthiete o ta mweri mugima tukahoya miario yaranirio gatagati ga thirikari na marigitari na aria othe mari mwena ucio. Uhoro wa irio thiini wa bururi uyu tukoiga ni tukwenda guthondeka irio tondu arii-ini aingi guku matauni-ini gutire magwa, andu ni mararia irio. Nigetha irio icio cioneke ni gukubatara kugia na urimi mwongerere hinya muno, tutigagetagire uria mbura ikoira, tuthondeke mirimire ingi miega. Na ako ni uhoro wa mbegu iria ikuhandwo ikathuthurio wega, andu matikeheo mbegu itagacoka kurehe maciaro. Ona uhoro wa mborea fertilizer naguo no urehete changamoto tondu no turakigua kwi fertilizer ikoretwo ikienderia arimi itari nginyaniru. Undu ucio andu mekira fertilizer mugunda na ikorwo ti nginyaniru, uhoro wa mane ati riria tukagetha irio ni ikanyiha. Twina kiha tondu he igoti ria tuire ati njohi ya muratina inyuagwo na njohi ni njohi ni ohaga andu. Kwi maundu mokite maretwo LGBTQ tona tutiramenya wega ni kuga atia, na ni turenda kuga macio ti maundu maganiriire na ukristiano na unduire witu. Tukera andu anake ihinda ria kinya mahikia iritu na iritu mahikire anake, tondu kiu no kio kingituria bururi. Andu mangianjia kuhikania hura umwe riu bururi ucio ni wathira nduri rucio.